Ambia Mhesh, we are Angĩkorwo mĩario ya mũmbunge wa Laikipia ya irathĩro Mwangi Kiunjuri, ũrĩa ũkoragwo arĩ mũmemba wa kamĩtĩ ya barabara mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ mĩiganu gũtwara bengi, no ĩtaũrwo kuga atĩ matũũra maingĩ ma gĩtarũ gĩa gatagatĩ merekeire ihinda-inĩ rĩa gũcoka kwa mĩrurumo ya matinga ihenya-inĩ rĩa kwambĩrĩria kũrĩkia tabarĩra cia mũigana wa ciringi birioni 175 makĩria iria ciambĩrĩirio hĩndĩ ya ũtongoria wa President Uhuru Kenyatta. Thirikari nĩ ĩkũhota kũrĩha contractor aitũ othe arĩa mena pending bill macoke barabara Rĩ. By the end of this month. This month? This month rĩ, tũgĩkinya mid April rĩ, ũkanjĩta haha rĩngĩ. Gatũrũ-inĩ ka mũbango ũyũ nĩ gũkinyanĩria waki wa barabara itiganĩte kaũntĩ-inĩ hakuhĩ ciothe cia gĩtarũ gĩkĩ. Kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga ĩthukĩirwo kiromita 55, kiromita 56 ciĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, kiromita 40.5 Nyĩrĩ, kiromita 40 Naikuru, kiromita 200 cia Mau Mau iria ituĩkanĩirie kaũntĩ-inĩ cia Murang'a, Nyĩrĩ, Kiambu na Nyandarua na kũhanyũkia gũtirihwo kwa waki wa barabara ya Keno gũthiĩ Marua. Truck number one. Waki wa barabara icio gũturanĩrio na tabarĩra ya ũtambia wa thitima. Mũbango ũyũ ũgũkinyanĩrio nĩ mbeca iria ciumĩte bengi-inĩ ya ũkũria wa gĩtarũ kĩa Afrika, kambuni ya ũtambia wa thitima, JICA, na rũhonge rwa ũtambia wa thitima icagi-inĩ. Bũrũri-inĩ wothe, mũbango ũyũ wĩrĩgĩrĩirwo kũhũthĩra ciringi birioni 12, no birioni 3.7 cikwerekerio kaũntĩ-inĩ 10 cia Gema kweheria makĩria ma mĩciĩ 131,000 nduma-inĩ. As we speak rĩ, contractor othe nĩmagũcoka tondũ mbeca ici nĩ secured nĩ ciringi iria mũgwanja. Koguo rĩrĩa rĩgĩa na igeca rĩa mbeca, tondũ thirikari yathiĩ na mbere na gũ collect mbeca, na nĩcio irĩthiaga harĩa twakomba nini na iria ingĩ twongania rĩ, igakorwo ciũkĩte, nĩ security ĩheanĩtwo. Rĩu tũrakorwo tũkania 32 billion, tũrarekerio 173 billion. Iria ikũrĩhwo every month tũkahota kũngania mbeca cia gũtũigana. Koguo tũrauga atĩrĩrĩ, ciĩranĩro iria president akoretwo akĩhũrwo nacio rĩ, Kenya ng'ima na gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya region rĩ, by next month ũkanjĩta mweri 15, bara icio ciothe igũkorwo na contractor on site, na contractor arĩkia aneana certificate rĩ, akarĩhwo. Mũbango-inĩ ũyũ, thoko 80 cia matũũra cithukĩirwo ciringi birioni 5.1 na ingĩ 18 cia kĩrĩu cigathukĩrwo ciringi birioni 7.1. Mĩbango ĩno yothe ĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria kana gũkinyanĩrio mweri-inĩ ũyũ mbere ya President William Ruto ambĩkĩte icera rĩa wĩra mweri-inĩ ũkĩte. Icera-inĩ rĩrĩ, athiriti a President manyitĩrĩire atĩ marenda rĩkorwo rĩrĩ icera rĩna ũtiganu ũndũ atĩ handũ ha gũka kũrugũria tabarĩra egũka gũthũrima ũrĩa cirakinyanĩrio cirĩkĩtie kwambĩrĩrio. Na hau kabere, President akoretwo agĩtemanĩrio thitango cia gũtabania mĩcemanio ya kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere makĩria waki wa barabara na ngeneiya, no wona arĩkia matinga makamuma thutha, wĩra mũingĩ ũgakorwo ũrĩ wa kũhumba Akenya maitho. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.